Yesu Kumanya weda wate Dilatina nakakua Weba wakwana wa Yesu Weba wakwana wa Yesu Oya kumanya weda wate Dilatina nakakua Ya con chắc
Onanire ke njuge na Ngai gucokeria ngatho ni to 20 27 23 27 23 nitukuya namba ya thimo ya tureshara ya thimo nigetha kiu muonaga nituguthina ikorwo no ndungi guthiaga na mbere ni atuaga cira ucio na mtata gugwetaga mtata kana gugwetaga u ngatho kutiko hota konini karekeite mwire karugama na inyuĩ tondũ nĩ mageretie mũno na nĩ mwenginya na mũthuri yalikuwa makali hawakuyumbayumba. Rĩrĩa twaumire igoti-inĩ tuoka twaria nĩ macenjirie twĩna tureshara nake ũrĩa ũratũteithagia na ngari yake agĩtwĩra atĩ he handũ atĩ oragia atĩ akũraga thimũ gũkũ onaga atĩ tarĩ yo ĩ handũ hangĩ
nigetha matuo no Ngai nĩ mwĩhokeku agĩtwĩra atĩ he handũ atĩ oragia atĩ akũraga thimũ gũkũ